marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Bell na nĩ ũmwe ũrĩa mũrehagĩra Njũng'wa Diaspora Media TV. Na ũmũthĩ ndoiga nĩ ngũthiĩ na train njigue karĩ gani. Icio nĩcio train cia gũkũ na niĩ ndenda kũigua atĩ nĩ ngũthiĩ kende muonie gũkũ nĩ kũrĩa train cioyagĩrwo na maũndũ matikĩrĩ moru. Nĩ rũcinĩ tene rwa thaa ĩmwe tondũ he handũ ngwenda gũkinya rũcinĩ rũrũ, ndoiga nĩ nguoya train na nĩ gũkĩrĩ o kwega, andũ me mĩhang'o-inĩ yao magĩthiĩte. Nĩ station nene mũno, train station nene mũno, ĩkoragwo na train ndaihu mũno. Tarĩu ũcio nĩ train ĩmwe ndaihu mũno, ona ndũngĩona mũico kinya mũico ũrĩa ũngĩ tondũ ĩrathiĩ kũndũ kũraihu. Rĩu ndakiuga reke ndĩkĩmuonagie train iria tũkĩhũthagĩra gũkũ mwena wa Reading London na nĩ tũgĩthiĩte o wega. Rĩu ndakiuga ndĩkĩmuonagie railway cia gũkũ ikĩhana kana train cikoragwo ihana ũguo ndaihu na nĩ tũgĩthiĩte o wega. Nĩ ndakũgeithia John onawe harĩa ũrĩ, ũka tũthiĩ rũgendo rũrũ nawe. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Thank you. Marĩtwa makwa nĩ Jane Bell, Njũng'wa Diaspora TV. Ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ ngĩmuonagia kũrĩa ndĩrathiĩ, ndauga ngũthiĩ na train ũmũthĩ nĩgetha njigue andũ ũrĩa makĩiguaga arĩa magĩthiaga na train o mũthenya. Rekei tũthiĩ. Train ndaihu mũno andũ ũngĩona mũico ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndaihu mũno na mũndũ aikarĩte harĩa hothe ekwenda tondũ gũtikĩrĩ na mũranio na andũ matikĩrĩ aingĩ no rũcinĩ rwa tene. Mathaa mau mangĩ nĩguo makoragwo me very busy. Ũgakorwo kwĩ busy ona ndũngĩona train kũihũra kana nĩ gũkorwo andũ me busy mũno mathaa ma rũcinĩ mũgũkĩmenya ũguo, na tũtikĩrĩ na ũru. Mũthiĩ na mbere na subscribe na comment na share kũrĩa YouTube channel ya Njũng'wa Diaspora TV, na nĩ tũmwendete mũno twĩ ta Njũng'wa na nĩ tũgũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ na inyuĩ. Mũikare hau mũtwendete na ithuĩ nĩ tũmwendete. Thank you mũno. John, tũkĩgeithie andũ a kwanyu. Mere London tikĩrĩ na ũru gũkũ no mĩhang'o. Thank you.